Thutha wa thikũ nini aikari a matura maria marigicĩirie kaunti ya Nyandarua gũkayana ũici wa mahiũ mao, mĩaraho ya Jumapili ekwirwo eri kuma mwena wa Injinia Kinangofu nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi. Ekwirwo acio maikĩtio ngono marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthĩnja ng'ombe cia kũiya gĩthĩnjĩro-inĩ kĩrĩa methondekeire mũciĩ. Wananchi walitoa habari kwa polisi, ndipo polisi walienda huko kwa haraka na kufika kwa hiyo boma, walipata ile ng'ombe ambayo haijachinjwa, ingine ilikuwa imechinjwa, na ndipo uchunguzi ikatuelekeza mpaka mahali tumepata hii ngozi. Nyama na njũa 14 nĩ gatagatĩ ka indo iria ihithũkĩtio. Priscilla Wanjiru nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, na thutha wa gũtambũra njũa cia ng'ombe ciake, haha niho aretĩkĩria atĩ nĩma mwĩhoko wa iria rĩrĩa arendagia nĩ mũitĩrĩre thĩ. Rĩu niĩ ng'ombe ciakwa ciorire ciothe, ciaumĩte ng'ombe 15, no iria ciorire biũ nĩ 14, kamwe gagĩtigwo gekahũra gekonje. Na rĩu ng'ombe icio ciakwa nĩ ndona njũa ciacio ciothe nĩ nguo, gũtirĩ muoyo. Tunashuku kwamba hii ngozi ni ya ile ng'ombe ambayo iliibiwa tarehe 4 usiku wa tarehe 4 kule Kichungwa area ya Olkalau. Aratarĩria ũrĩa akorire kiugo gĩgĩceng'wo rĩrĩa athire gũkama rũcinĩ rwa wagatano kiumia gĩthiru. Na niĩ rĩrĩa ndokire atĩ nĩ gũkama tũrathiĩ gũkama, twĩna andũ akwa wĩra, tũgĩkora gũtirĩ ng'ombe, tũgĩkĩambĩrĩria mĩhang'o. Rĩu ũmũthĩ nĩguo ndona njũa ciakwa, na ndaga mwĩhoko atĩ nĩ ngũcoka gũkama ng'ombe icio rĩngĩ. Na ng'ombe igĩrĩ ingĩraciarire kiumia gĩkĩ tũkaramuka rũcio, tondũ ndahete ndume mweri wa 6. Fika hapa tumepata kumbe zote ng'ombe 14 zilikuwa zimechinjwa, na ni huzuni na tujui tutafanya namna gani. Sasa tungeomba kwanza haki itendeke kwanza, na zaidi ya yote security izingatiwe zaidi. Gũkĩrĩ ũguo, komishona wa kaunti ya Nyandarua akarũgamia mĩhang'o o yothe ya ũkui wa mahiũ gũtarĩ marũa kuma wabici cia cibũ. Hatuta relent hata kidogo, kwa sababu wizi wa ng'ombe imesidi hasa upande wa Mirangine na Olkalau. We have the exhibits here, is just processing the evidence and we take the culprits to court. Thank you very much. Borithi nĩ meranĩire frigisheni ya gwethana na kũrĩa nyama icio iroragio. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũikara maitho na gũteithĩrĩria borithi gũikia ngono arĩa mangĩcukĩra nĩ marathagania mĩhang'o ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.